Ona no wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, no meke o ũrĩa ũngĩenda na ndũngĩigua gũkũria kĩũria, no gĩta kũhana ta ũraria ũhoro wa Ngai, warie ũhoro wa mawatho make, wĩre andũ maikare metheretie, nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Nĩ ũgũkorwo wĩ handũ haritũ mũno, tondũ icio nĩcio ndũmĩrĩri iria itarenda gũkorwo ikĩiguĩka kwa ihinda ta rĩrĩ ũguo. Na hĩndĩ ĩyo arĩa mararega rĩ, wũi, nĩ mũndũ ũrĩa ũrarwara, Ndemethio rĩmwe nĩ ainĩte atĩ no ũkore mũndũ wĩna wathe agĩgũkũnjĩra ngundi agĩkwĩra ũtharie njata. Rĩu nĩ taguo tũhanĩte, nĩ ta Ngai tũrera atharie njata ĩ. Na hĩndĩ ĩyo gwakĩa gwatuka, mũndũ arokĩra ũrona riũa ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ kũndũ gũkũ kangoretwo kuo mĩaka mĩaka magana maigana hihi, tondũ nĩ ndĩrona ta ndatinda oro kuo ĩ, ũngĩrutanĩria ĩ ota itarĩ na maũndũ manene ndĩrona ota itarakinyũkia. Nĩ ũrona andũ nĩ maraigua magĩkaya mũno tondũ nĩ ahatĩke, na ũngĩigua ĩgĩkaya tugaga nĩ nũme. Na nĩkĩo kĩratũma wone rũcinĩ o rũcinĩ gũkĩgĩa andũ megũka makaria ĩ, magerie gũtũcokeria mwĩhoko, tondũ wa rĩrĩ, hihi harĩa mũndũ ahetwo wĩra rĩ, nĩ arona ta hena mweneni, nĩ arona ta hena ũtheri. Angĩ tũkaigua nĩ mekwaria wega ĩ, angĩ tũkaigua tarĩ gũtũtũgũgia megũtũtũgũgia. No nĩ atĩrĩrĩ, twekorire atĩa kũndũ ta gũkũ? Tũraugĩrĩrio, tũgakaĩrĩrio, tũgĩthomerwo magathĩti ũkaigua tũkĩrwo we, andũ rĩ, no kuongerereka marongerereka. Namba ĩno yanyu mwatũraga mwĩinaga nayo ũrĩa mũrĩ aingĩ rĩ, no gũkundera ĩrathiĩ ĩkunderete, ũgakira ũkeyũria atĩrĩrĩ, tũcoke tũrore nakũ? Ona korwo twerutanĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno tuge nĩ ithuĩ tũgwĩcokeria ndari citũ ũrĩa cingĩkorwo irĩ njega rĩ, na ũrĩa ingĩiguĩka na ũrĩa ingĩkorwo na ũritũ rĩ, tũngĩka ũguo nginya ha? Nĩ maigana tũngĩhota gũkorwo tũgĩ control? Nĩ maigana matũkorete? Rĩu tũcoke tũigue atĩ no mũranyua macohi matarĩ na kũrĩa marĩ, marĩa ma orogi, mũgatuĩka atĩ nĩ mweoha. Rĩu ona harĩa haima na kamweneni kanini rĩ, rũciũ rwitũ rũkahana ta rwathinĩkana. Tũgacoka tũgekora rĩu ningĩ ona arĩa anini marageria kwĩhuhĩrĩria gĩthomo rĩ, nĩ kũrarema tondũ mĩhuko nayo nĩ ĩtarũkire. Nakĩo gĩthomo kĩrĩa kũrĩa tũngĩciririe ũteithio nĩ ũngĩonekire rĩ, nĩ kwaiguĩka ningĩ ta mwĩhoko wathiĩ wagĩa nduma. Nĩ kwagĩa nduma mbere. Mũndũ agaikara o agĩcayaga. No mũndũ ũcio rĩu acokerera Ngai waku ararigwo arokĩra ha? One hau ũramwagĩra mathabu-inĩ maku nĩho thĩna waku wothe ũrĩ. Gĩcigĩrĩra kĩu kĩrigicĩrie wega. Ũhana ciana cia Isiraeli iria ciaragĩrio nĩ Musa akamera, inyuĩ nĩ ndĩmũĩ. Mũrĩ andũ me ciongo nyũmũ mũno. No kĩiga ibuku rĩrĩ haha ĩ, o haha ũũ mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ithandũkũ rĩa maathani, nĩgetha andũ aya magaikara makĩririkanaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndamathomithirie, o na gũtuĩka momĩtie ciongo o na rĩu, o na gũtuĩka maremete Ngai rĩu. Musa nginya agakinya kwĩyũria, rĩu ũgetha mũreka ũguo ndĩ gũkũ rĩ, ĩ ndathiĩ rĩ, ndaima bũrũri ũyũ tondũ tũragwo mũno rĩ, mũgeka atĩa hihi? Rĩu no tũrie kĩũria ta kĩu ithuĩ twĩ kuo ndagĩka-inĩ ta ĩno. Maithe maitũ arĩa mendete Ngai na arĩa mamũtĩĩte na arĩa marũmagĩrĩra mawathi make-rĩ, mangĩcoka ta ũmũthĩ ũyũ-rĩ, mbakũra iria tũngĩhiũhũrwo kweri ũrĩ wacemania na tacio? Andũ acio ona no mende gũikara kũndũ gũkũ mathikĩrĩrie mawaganu ma mĩthemba ĩrĩa yothe twegigĩrĩire, twamoire tũkĩmehumba ta nguo mawaganu. Rĩu nĩmo maya, gũtirĩ ũndũ mangĩtũteithia. Atĩ niĩ Wambũi ingĩtuĩka ndĩna handũ, handũ ha kũririkana nĩ ndĩ brother yakwa mũnini wĩtagwo Gĩtaũ, niĩ bataire thiĩ hau njahĩre nda yakwa, wona ndahũna ndaitĩka ndaiga ndaigana-rĩ, thiĩ ndahĩkĩre Gĩtaũ, amenye ũrĩa egwĩka na ũhoro ũcio, tũcoke tũikare ũguo rĩu tũkĩigananĩte. Na hatirĩ kũiganana kwĩ hau, tondũ ithuĩ nĩ matanuko hihi tũronia mũndũ ũcio mũhũtu. Tondũ harĩa gwĩcirĩtie no hagĩe mwĩhoko, nĩguo ũcio twathiĩ nĩ twaũniaria, tondũ nĩ tũheirwo mahaki, tondũ nĩ gũthire kwagĩa maũndũ mangĩ gwatuĩka rĩu gũtirĩ wĩra ona ũmwe ũngĩhĩtũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũraga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nake Ngai egwĩka atĩa na andũ ta ithuĩ? Aya Musa amerire ũgetha ndĩ muoyo na nĩ ũguo mũreka mũmĩtie ciongo aremi aya rĩ, ĩ ndathiĩ mũgeka atĩa? Ĩ maathani mau marutagwo megiĩ Ngai rĩ, angĩkorwo mamakararagia arĩ ho rĩ, ĩ hĩndĩ ĩrĩa agĩkorirwo akiuma bũrũri ũyũ wa thĩ, githĩ timo maya rĩu tũrorania mũthenya wa ũmũthĩ? Githĩ timo maya tũrageria tũgarũre na kĩandĩki kĩrĩa gĩkĩrĩ huo mahinda-inĩ maya, kĩgarũranie mawatho maya mothe, kiuge ti ũguo ona to nginya. Maũndũ mangĩ mwĩkaga makĩ? Maya nĩ makũra mũno, nĩ marĩkũ merũ we Kĩmenyi wa Rĩgura ndũtwĩrage? Ona he hĩndĩ ĩmwe andũ mathiaga mageka maũndũ macio mothe magacoka magekora ndaho-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũtahĩtwo mũndũ wakwa rĩ, ndũrĩ ũndũ ona waku ona ũmwe ũkoragwo ũkĩhota kwĩĩkĩra. Na andũ rĩrĩa makorwo mena ũremi na ũkararia na kũmia ciongo rĩ, nĩ mathiaga magekora nĩ matiganĩrio tondũ ũrĩa metirimagia nake arĩ we Ngai witũ. Nĩ akoragwo nake akiuga angĩkorwo mũtigũkĩenda gũtwarana na inyuĩ nĩ ndĩkĩmwĩra mũndwarane na niĩ kĩa hinya. Githĩ ti nyambe ngĩreke mwĩtware na gacĩra kau ndĩkĩrĩ o haha ndĩ o Ngai wanyu mũngĩkangaĩra mũngĩkanandirikana nĩ ngoka njoke tũtwarane na inyuĩ. No so long as mũkwenda gwĩtwara na njĩra cianyu na mĩthiĩre yanyu rĩ, no to mũgĩthiĩ kĩrĩa mũgũkorwo mũgĩcemania nakĩo na kũu rĩ, tinyu mũgwĩtua matua kana nĩ kuo kwega kana nĩ gũka tũikare na njĩra yakwa tondũ ndicenjia nĩgetha hote gũkorwo ngĩmũhĩmbĩria na ũrĩa mũtariĩ. Andũ aya me ndaho-inĩ rĩ, mũndũ nĩ akinyaga handũ akaririkana kũrĩa aimĩte, nĩ ũrĩa ũthirĩkire, nĩ ũrĩa ũrĩire thĩna, nĩ ũrĩa ũraugĩrĩrio na ndwere ciothe. Kamũndũ karĩa no ngĩakaiguire ũũ rĩu nake atuaga nĩ takĩ, ũũ nake nĩ kĩ aratwĩra rĩu ndagĩka-inĩ ta ĩno neho. Mũndũ nĩ ũthiaga ũgekora handũ ta hau. Ĩ na githĩ ti arĩa metagwo anga ti ũrĩa wetagwo Wambui wa Gĩthongo, ũrĩa nake ti ũrĩa wetagwo, andũ marakũrora ũguo makarigwo wetagwo ta watigire gwĩtwo ũguo wĩtagwo. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, rĩrĩa andũ mekora ndaho-inĩ rĩ, mũthiaga mũgakora maũndũ marĩa mwekaga rĩrĩa mwendaga gũtungata Ngai wanyu, nĩ mwakoragwo mũkĩmeka hatarĩ mũndũ ũgũkorwo ũkĩmũria kĩũria. No rĩu mũgĩtata gũkorwo kuga nĩ mũgwĩka ũndũ mũna, mũrũgamĩtwo na njĩra ciothe muonekane nĩ atĩa mũreka. Ona nĩ hagaga andũ mangĩhota gũkorwo makĩmũtongoria. He mũthamaki wetagwo Hezekia, na nĩ tũkenaga mũno tũkiuga atĩ we nĩ eũgũrire rũthingo-inĩ akĩra Ngai kaũndũ. Ĩĩ, na agĩtuĩka nĩ ongererwo matukũ. Ongereirwo tondũ he hĩndĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli rwatũrĩte mũno matukũ maingĩ ma. Rũthiĩte rũgetukania wega biũ, rũgetukoyania wega biũ. Rũkarigwo nginya nĩ magongona ma Ngai wao marĩ marĩkũ. Na Hezekia nĩ erutanĩirie mũno nĩgetha akorwo agĩcokia igongona rĩa Bathaka. Na rĩarĩ na ũtheri mũnene mũno kũrĩ andũ aya megwĩtwo Isiraeli. Na wĩrutanĩria ũcio wake nduorĩire thĩ tũhũ. Harĩ maũndũ maingĩ marĩa ekire. Ũcio nĩ wahutirie ngoro ya Ngai na ũgĩtũma aririkane mũthuri ũcio na wĩrutĩri wake na akĩmuongerera matukũ. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo makĩrĩ nao hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ andũ aremi. Ta makona matwarithĩrio marũa hĩndĩ ta ĩyo ũguo, atĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩĩtheria, maikare na mũbango na mũtaratara wa kwa Ngai, ai no maiguaga nĩ marahatĩkwo. Niĩ ngona tarĩ o twĩ nao nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Ũngĩra mũndũ aikare na ũthingu wake rĩ, ũndũ ũcio ngwĩciria nĩ mũritũ mũno. Ũngĩra mũndũ ndũgatambũrũkie guoko wamũkĩre mbia cia mahaki rĩ, ũndũ ũcio no ũkũmũritũhĩra. Ũngĩigua ũkĩra mũndũ tigai gũitana thakame mũgacoka gũka gũkũ mwĩhumbĩte wega mũno mũgathondeka tũthiĩte igũrũ tũrĩ ithuothe rĩ, ũndũ ũcio no ũkũritũhĩra amwe. Nĩkĩ? Tondũ waganu ona mũingĩ ũrĩa ũrekwo rĩ, wahota gwĩciria ũrekwo nĩ andũ ana kana andũ arĩa angĩ. Ũngĩcoka ũguũrĩrio nĩ Ngai wonio nĩ a ene ndeto, ona nĩ kũringĩka ũngĩringĩka. Na kũmaka kwa igũrũ mũno tondũ nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ, ĩ ka ndũraga ndĩhenetie, ĩ ka arĩa tũkoragwo twĩ nao nĩ atĩrĩrĩ. Gũkũ nĩ kwagire nginya andũ mangĩthiĩ kũruta magongona ma Ngai tondũ wa kĩ? No aremi, tondũ wa kĩ? Ikĩro iria matingĩcienda. Kwarutirwo nĩ andũ anini tondũ arĩa mangĩhota gũkorwo makĩruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matingĩaiganire nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maremete na ũrĩa momĩtie ciongo. Ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, tũngĩra andũ tũcoke kwa Ngai witũ rĩ, nĩ makona thĩna na ũhoro ũcio. Ũngĩra andũ maikare meikarĩte na ũthingu wa Ngai rĩ, ta ũrĩa we ugĩte, ti ta ũrĩa tũrenda gũikara, andũ nĩ magĩaga thĩna na ũhoro ũcio. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ karĩ we ũrerwo ũrakũnja ngundi ũkera Ngai tharia njata ĩno, na hĩndĩ ĩyo rĩ, nginya ndũrĩ ũndũ ũrahota kwĩĩkĩra, nginya kwĩhe irio gwike nĩ thĩna mũtheri, nginya gũkorwo ũkĩrũgama handũ ũrũgamie andũ marĩ na mwerekeo, ũroneka mararũgamia ũkahũra thĩ tarĩ burati ũhũrire rũcinĩ, ũkariga rĩu we rĩ, gwaku kwega nĩkũ? Nĩ ta kwaria kĩũndũ gĩgagũcokerera kĩhana ndaka, ĩgakũmba ũthiũ. Rĩu rĩ, ũkwenda gũikara ũũ nginya hĩndĩ ĩ? Ũremi ũyũ rĩ, ũrona tarĩ rĩ ũkawĩyaũra nĩgetha ũcoke kwĩ Ngai waku? Ũtige kwĩhũra gĩthũri na ũtige kwĩyona mũno. Wĩtĩkĩre gũthomorwo macio ũthomete mataragũteithia, ũthome marĩa mena ũgĩ wa na igũrũ. Nake Ngai atuĩke mũteithia waku, atuĩke mwĩhoko waku, gwata kĩrĩgĩrĩro gĩaku. Ĩ nĩguo kwarĩ kana nĩ niĩ ndĩraria maũndũ makwa take tũrũthiĩ harĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 30 tũrutie mũhari wa 5 nginya mũhari wa 10. Second Chronicles chapter 30 verse 5 to 10. Tondũ ũcio magĩgĩtua watho wa atĩ ũhoro ũhunjanĩrio kũu Isiraeli guothe kuma Birishiba o nginya Dani, atĩ andũ moke Jerusalemu marĩre Bathaka ya Jehova Ngai wa Isiraeli kuo, nĩ ũndũ nĩ hathirĩte matukũ maingĩ matamĩrĩte o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. Tondũ ũcio atwari marũa magĩgĩthiĩ namo maimĩte he mũthamaki o na anene ake. Isiraeli o na Juda guothe o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ mũthamaki akoiga atĩrĩ, inyuĩ ciana cia Isiraeli garũrũkĩrai Jehova Ngai wa Ibrahimu na Isaka o na Isiraeli, nĩgetha acokerere matigari manyu ma andũ arĩa mehonokirie moko-inĩ ma athamaki a Ashuri. Na mũtigatuĩke ta maithe manyu na ariũ a ithe wanyu arĩa maagararire watho wa Jehova Ngai wa maithe mao, o nginya akĩmatiga, agĩtũma matũũra mao matuĩke maganjo, o ta ũũ mũkuona. Na rĩrĩ, rĩu tigai kũmia ciongo, o ta ũrĩa maithe manyu maciũmĩtie. No rĩrĩ, wĩheanei he Jehova, mũtonye handũ hake harĩa haamũre, o hau atuĩte haamũre tene na tene, na mũtungatagĩre Jehova Ngai wanyu, nĩgetha marakara make manene mũno magarũrũke mamweherere. Nĩ ũndũ mũngĩcokerera Jehova rĩ, ariũ a ithe wanyu o na ciana cianyu nĩ makaiguĩrwo tha nĩ andũ arĩa mamatahire, nao nĩ magacoka bũrũri ũyũ, nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩ akinyagĩria andũ ake wega wake, na akaiyũrwo nĩ tha, na mũngĩmũcokerera ndakamũhutatĩria ũthiũ wake. Tondũ ũcio atwari marũa magĩgĩthiĩ makĩgeraga itũũra o itũũra kũndũ guothe bũrũri wa Efiraimu na Manase o nginya Zebuluni. No rĩrĩ, andũ a matũũra macio nĩ mamathekereire nĩ kũmamena makĩmanyarara. Nĩ ha waigua ta hena ngũrani na ũrĩa kũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno? Ũma nĩ atĩ arĩa twĩrĩtwo twaragie kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ tũrĩkĩaragia. Wangorwo werirwo kĩaragio nĩ mũndũ ũhana atĩa kana atĩa kana atĩa rĩ, ũrĩtũkoragwo kuo tũkĩaria kiugo gĩkĩ, tondũ maũndũ mata macio wathoma rĩ, it is a true reflection ya ũrĩa kũhana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ũratũmĩrwo ndũmĩrĩri ya Ngai ũgathekerera mũtũmwo. Ũrerwo cokerera Ngai waku na wĩ ndaho-inĩ, na nĩ gũtheka ũratheka. I pity you.